ritwa rakwa jita Ibrahim Wanyoike na riu ndi ndungata ya Ngai njukite haha iguru igie ndumiriri ino na uhoro wa muthemba ucio wa kumenya uria ndu me igongona irutagwo na agirie kurutwo ni tondu undu ucio niguo Ngai arakarire aria maruta magongona tondu matimenya makimaruta maruta na njira iria mundu arona tari we agirire aha uhoro ucio muru wa ithe witu oria kana ndungata ya Ngai oria hende iria ndarutagwo uhoro wa igongona riu o uria ndurume iyo yathiaga ihoyeirwo ndurume iyo niguo yathiaga igikomaga makiuga mariki ihoya ndurume iyo yari ikomete na igatamburukia maguru na ikaiga ngingo ndu iguthinjwo na ndienyagunyirie ona ndiri mwiguthire yeguthire naguo igongona riu rigirutika na rigitikirika mbere ya Ngai uguo niguo igongona riothe ya kuamura mundu ya kuamura nyumba ya Ngai ya kuamurania maundu rifati kurutwo niguo rigetikirika mbere ya Ngai no nyende kuria kiuria kuhusiana na ndumiriri iyo ya Ngai na tondu nitu turatua na gwika magongona ma muthemba ucio ri ithitwe akone ndurume iyohagwo maguru ona igithinjwo kiu gikikamba muno gikaya ikiri kugeria gwiteithura riu ucio iyo ni ndumiriri njeru kana kwagirire gutura kurutagwo uguo ndurume igathie ihoreire kana ni undu mweru urokire igongona riothe niguo ritikirike mbere ya Ngai ni riigagwo mbere ya Ngai na riria wariiga mbere ya Ngai ona kindu kiu urathie kurutira igongona Ngai ni akiheaga uhoreri Iburahimu hindi iria araheagwo ndurume ndirari njohe handu no ni erirwo oya ndurume iyo urute igongona koguo ndurume iyo ndiari handu yohetwo ndurume iyo ndiri kindu ona kimwe yagianire na Iburahimu tondu yari njitikiriku maitho-ini ma Ngai koguo nawe ungithaitha Ngai kiria urathie kuruta igongona ni gikuheo uhoreri ni Ngai na kihorere na ni ugukiruta igongona gitari na gukugia na rio igongona riu ritikirike kwa njira nguhi urenda gutariria uge ati hindi ciothe ndurume igithinjwo ya igongona ndagire kuohwo mikanda maguru ndibatie kuohwo handu kuringana na uria Jehova Ngai aririe nani ibatie yo yenyewe yaigirirwo moko ithie igitikiraga nginya riria irikoma na itikire kurutirwo igongona na rio igongona ritikirike uguo ni kuga mahinda maria ndurume irikoragwo igithinjwo nundu wa igongona ria muthemba muna angikorwo ni gukorwo yohetwo maguru kana andu aria me hau marerora mundu ni arikoragwo na kumenya ati kana mundu uratabania igongona riu ni arihotaga kumenya ati igongona riu tiritikiriku angikorwo ni gukorwo yohetwo maguru ni ubatie mbere ya kuruta igongona we wita muthinjiri Ngai wiige mbere ya Ngai witherie na uria nake urarutirwo igongona nake etherie niguo igongona riri ritikirike koguo na nyamu iyo ni kuheo uhoreri ni Ngai na yitikire kurutirwo igongona kiuria kingi nguria hindi iria andu acio maraharereria igongona riu rigita thiku ithatu thutha ri na hinda maretheria ri hatirĩ ndumiriri ingiuka merwo ona mwaruta igongona riu hindi iyo ritigetikire kana nginya mabuate mitaratara muna no guthie uguo kungikinya he undu Ngai arona mbere na we wita muthinjiri Ngai ungikaigua munabii wa Ngai oka akwira igongona riri tiritikiriku ni kaba ungicoka magomano ma njira kana he Ngai uthaithe Ngai niguo akuguuririe kiria ki mbere riraga gwitikirika niki kiuria kingi mahinda maria ukoretwo undu-ini uyu kana hudumeno ya mwathani ri hihi wanahuthuria kana wanathie kundu kurarutwo igongona ria muthemba ta ucio ndanathie magongona no ndiri ndagia na undu ucio wa gwiciria uhoro wa igongona ribatie kurutwo atia tiga riu ni hindi iyo Ngai aranyumiriire we mwene na aranduta uria igongona ribatie kurutwo na aranjira ndware kuri athinjiri Ngai othe niguo mamenye uria we arenda nari no njure kiuria kingi njuria atiriri ni ta magongona mariku na mariku magiriire ndurume kana igongona ria thinjo tondu ni tuwite riu ni kuri uhoro wa gũthahũra bamĩrĩ ũhoro wa irumi na maũndũ ma thahu na mĩgiro na nĩkuo nginya magongona makanitha-inĩ
Jehova akĩaria araria ũhoro wĩgiĩ magongona ma nyũmba ya Ngai. Nĩ kũrĩ igongona rĩa kwamũra atungatĩri, nĩ kũrĩ igongona rĩa gũtheria kĩeya kĩa nyũmba ya Ngai, nĩ kũrĩ igongona rĩa kũhingũra nyũmba ĩyo ya Ngai, kĩhingũro kĩa kanitha. Magongona macio nĩ mabatiĩ ũkĩruta igongona o rĩothe thĩinĩ wa macio matatũ, kana igongona o rĩothe rĩrahusika na kwamũrania mũndũ na maũndũ marĩa ararĩ namo kũmwamũra oke gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ, wambe wĩthaithanĩrĩre ũgĩthiĩ kũruta igongona rĩu nĩguo rĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai. Njũrie o rĩngĩ, nĩ tũĩ wega atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ magongona tũĩ hĩndĩ ya tene nĩ marutagwo, na gũgĩkinya atĩ Jesũ oka akwĩra andũ nĩwe watuĩkire igongona rĩa mũico, na nĩ ũrio kĩũria ũrio nĩ ũrĩ wacuhudia igongona rĩgĩkwo, ũga wanona no ndũrĩ wakinyĩrĩrwo nĩ gwĩciria rĩngĩ marekora njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩkinyĩte andũ macokerere ũrĩa wa tene, kana ũndũ ũcio ũkoretwo wĩho matene? Ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ aingĩ, tondũ Jesũ araugire atĩrĩrĩ, tigai kwĩgererera, ndokire gũtharia watho wa Musa kana kũunina, no ndokire kũwĩkĩra hinya. Koguo igongona o rĩothe rĩarĩ kuo nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkuo, na nĩ rĩbatiĩ kũrutwo, na rĩrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai. Njũrie o rĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ya kũruta magongona rĩ, nĩ Ngai ũkuga arĩa magĩrĩire gũkorwo me hau igongona rĩkĩrutwo, kana nĩ arĩa othe mekwĩigua makorwo ho bata nĩ metherie? Ngai, igongona rĩothe rĩkĩrutwo, Ngai nĩ eyamũragĩra arĩa megũkorwo kuo, tondũ ona gũthiĩ nyũmba ya Ngai nĩ kwamũrwo wamũragwo ũkorwo wĩkuo. No wende na ũkĩre uge nĩ ũgũthiĩ nyũmba ya Ngai, no tondũ nduma mũtaratara-inĩ wa Ngai gũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ĩyo, kũgĩe na ihĩnga nyingĩ cia gũtũma wage gũthiĩ. Koguo Ngai nĩwe wĩthuragĩra ake arĩa megũkorwo igongona-inĩ. Njũri oke ũndũ ũngĩ, ona ũhoro wa ta rĩu nĩ ng'ondu kana nĩ ndũme ya rangi ũrĩkũ ĩbatarĩte gwĩkĩra gwĩkwo igongona-rĩ, no Ngai ũkũheana directions? Ngai we mwene nĩ arĩaragia, tondũ inyuĩ enyewe nĩ mũrĩambaga kwĩiga mbere ya Ngai, koguo nĩ arĩmũrutaga maũndũ maingĩ. Ũngĩona ithaa rĩrĩ kana ndagĩka ĩno nĩ ararutana ũrĩa arenda magongona makorwo rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wamwĩta rĩ, nĩ arĩũkaga na agakuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire igongona rĩu rĩkĩrutĩka. Okay, na ningĩũria ndĩrajoke na hau thutha kidogo, tondũ ibuku rĩa Waibrania rĩhera andũ rĩrauga atĩ thĩiniĩ wa kĩrĩkano kĩrĩa gĩkũrũ, karibu indo ciothe ciatheragio na thakame, na hatarĩ ũitĩki wa thakame hatiarĩ na ondore ona thambi. Rĩu he mũthenya mũndũ ũgĩtwo Gideon aumĩrĩirwo nĩ mũraika na akĩrwo nĩwe ũkũhotanĩra Isiraeli, na nĩ erirwo athiĩ thĩiniĩ wa kiugũ gĩa ithe oe gacaũ arabu arute igongona nĩguo mũraika ahote gwĩka atĩ akũruta igongona rĩu. Haha Iburahĩmu rĩ, ndũrũme ĩno yaumĩte kũ, kana hau hathiaga atĩa, kana nĩ atĩa, kana nĩ nanielewa? Igongona rĩu rĩarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gideon rĩ, na rĩrĩa acini arutire igongona rĩu rĩ, baadaye rĩacokire gũkĩrĩrwo nĩ ngai cia maithe mao, ona kũndũ endaga kũragwo. Hiyo nayo unaweza semaje? Igongona rĩ, ta rĩu nĩ Iburahĩmu rĩ, Ngai nĩwe warĩ thĩiniĩ wake, na nĩendaga kũmũgeria kana nĩ amwĩtĩkĩtie kana ũrĩa akũmwatha nĩ ekũhingia. Koguo Ngai no amenyaga nĩ kũrĩ ndũrũme amũigĩire ĩrĩa egũthiĩ kũrutwo igongona. Rĩu ningĩ igongona o rĩothe rĩgĩkĩka, nĩ kũrĩ na roho ũkĩraga nĩguo ũhurunje igongona rĩrĩa. Na ũtangĩiga mbere ya Ngai, ĩtho ũtorio nĩ mahinya marĩa kana wĩ ũtoranie, nĩ ũkwĩiga mbere ya Ngai nĩguo igongona rĩrĩa rĩkĩrutĩka rĩrutĩke na njĩra ĩrĩa Ngai we mwene arenda. Okay, na rĩu haha twarĩkia kũhonoka rĩ, nĩ tũtuĩkaga ciana cia Ngai, na twatuĩka ciana cia Ngai rĩ,
ugakora ni wagia na uhoro wa kwitikirika guthie mbere ya Ngai. No twanakora mundu ringi ni muhonoku no mathina no maramufuata mitino migiro igogona ruri eherio mundu ahonoka mundu macio ni meheraga kana bado no mamufuate tondu we andu Biblia yuga ati maithe maitu ni mehirie na thaici matireho no ithu ni ithu tukuite mathina mao kana mehia mao mundu ahonoka laini yo ni tinagio ati no atenganishwo na rurira ruru anaku na no ahonoka tondu Jesu ni otukite gaturume arikarutwo ta igongona andu aingiri mana honoka meirite na meciria mao ati ni mauma thina ini uria marari no wira wa ma ririkana Jesu arokire na ni aratesekire na akiambata ni ugire ni atutigira roho wa gututaithagia hinde iria Jesu arari guku arugire atiriri tukinye nginyo iria kinyire ni agereire ruo kunyalirwo guthinio ona kuragwo koguo ni ukugerera maingi marito no wehoka Ngai nduri undu no mwaga gutoria koguo njira njega ni kwihoka Ngai ucio